Arĩmi kaũntĩ-inĩ ya Trans Nzoia mahandire, makĩrĩmĩra na kũgetha mbembe ciao thutha wa mĩeri mĩingĩ ya gwĩtungumania, na thutha ũcio maragetha ngũnia itanyihĩire mirioni mũgwanja cia mbembe. Ndũmĩrĩri ya ica ikuhĩ ya thirikari nĩyo ĩhehenjete ngoro ciao makiuga nĩ ya kũmauna guoko, kuona thirikari yugĩte harĩ ngũnia ici mirioni mũgwanja iria maragethire cia mbembe, thirikari ĩkũmagũrĩra tu ngũnia mirioni ĩmwe. Kĩũria kĩnene nĩ kũrĩa makũroria ngũnia mirioni ithathatũ cia mbembe. Sasa wakulima wakifa moyo kusumbuliwa wakati ya kupanda na wakati ya kuuza, watawacha kulima mahindi na hiyo italeta shida kwa sababu mahindi ndio stable food yetu hapa Kenya. Kuongerera cumbĩ kĩronda-inĩ gĩkĩ nĩ atĩ arĩmi aya maragũrĩrwo mbembe ici na thogora wa ciringi 2500 harĩ ngũnia ya kiro 90, ũndũ ũrĩa nĩ hathara ya gĩkĩro kĩa igũrũ, kuona nĩguo ũgethe ngũnia ĩmwe ya kiro 90 mũrĩmi akoragwo ahũthĩrĩte ciringi 4000. Kwa uzalishaji ya mahindi, gharama ya kuzalisha gunia moja ya mahindi huku Trans Nzoia ni shilingi 4000. Mkulima anatarajia kuuza shilingi 5500 kwa kilo 90 ndio aweze kupata faida kwa kazi yake. Mwena-inĩ wake gavana wa Trans Nzoia George Natembeya augĩte nĩguo kũgũithia thogora wa ũrĩmi bũrũri-inĩ, thirikari ĩbatiĩ kũhe arĩmi a bataraitha hatarĩ marĩhi o mothe, na thutha ũcio gũthondeka thoko ya magetha mao. Iko serious kabisa kwa mambo ya chakula ya food security. Inatakana subsidize kabisa kabisa mambo ya pembejeo irudi chini. Ũndũ wa kũmakania nĩ atĩ ona thengia wa kaũntĩ imwe bũrũri-inĩ gũkorwo kĩondo kĩao kĩa magetha kĩembemba-inĩ, kaũntĩ ingĩ nyũmũ kwa mũhiano rũgongo rwa bũrũri no kĩrĩro na maithori kuona ng'aragu gũkũ ĩrahuha mĩrũri, ũndũ ũrĩa President Ruto we mwene etĩkĩranĩtie naguo na kuga bũrũri ndũrĩ ũrahota kwĩhũnia ũrĩ wothe. Kĩũria gĩa nĩkĩ thirikari ĩtangĩgũra mbembe ta ici nĩguo ĩhũnie aikari a rũgongo rwa bũrũri gĩgĩtigwo gĩtarĩ anja. Hunger remains a significant challenge to the well-being of many, particularly in arid and semi-arid areas and also in our informal settlements. We have gone back to supply subsidized fertilizer to our farmers, and I'm very proud of what the farmers are doing in Kenya. Ona thengia wa thirikari kũheana mbegũ cia kũhanda na bataraitha ya thaĩrĩra kũrĩ arĩmi, guoka nĩ kũgũra magetha ma arĩmi yonekete gũthuna guoko. O rĩrĩ ya Kenya mathiĩte na mbere na gũtindĩkwo nĩ thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre, makĩria guoka nĩ irio cia mũthingi ta mũtu wa ngima, mbembe igĩthiaga na mbere na gũthũkĩra makũmbĩ-inĩ ma arĩmi. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩtonga wa Wambui.